Mathomo ma natharĩ nĩ mairagwo na kũhũthio, no kũringana na ataaramu a gĩthomo, mathomo maya nĩmo mateithagia mwana kwĩmenya, kũmenya mawĩigwi make, gũkũrana nĩ wa kahĩĩ kana kairĩtu na kũmũteithia kũmenya gũikarania na angĩ. Nĩkĩo mathomo maya ma natharĩ marĩ bata harĩ kũmba mũthingi na mũikarĩre wa mũndũ, na riboti ya rũhonge rwa mĩtaratara ya gĩthomo ya KICD ya mwaka wa 2021 ĩrauga bũrũri-inĩ kũrĩ na natharĩ makĩria ya 37,000. No riboti ya thikũ nini hĩtũku ya honge cia Usawa Gender na Zizi Afrique yonanĩtie atĩ andũ aingĩ matiĩkĩrĩire gĩthomo kĩa natharĩ, na ona ciana gĩcunjĩ kĩa 7% matwaragwo cukuru cia mũthingi matathomete natharĩ. Riboti ĩyo ya KICD ĩrauga mathomo maya makoragwo matiganĩirio ũũ atĩ ona arutani arĩa mathomithagia natharĩ amwe matiathomire, na ũguo kũhatĩka ona kĩrĩa mathomithagia ciana, kuona arĩa athomu nĩ maregaga wĩra ũcio tondũ ndũrĩ marĩhi mekĩene na makona ta ũrĩ wĩra wa mĩnoga tondũ twana nĩ tũnini. Kamĩtĩ ya gĩthomo ya Senate nayo nĩ yorotete thirikari cia kaunti nĩ kwaga gwĩkĩrĩra gĩthomo gĩkĩ kĩa natharĩ. Other counties, or most counties, are not taking ECD education very seriously, and as you know, it's a devolved function, and that is why we've decided that we will invite them to Senate so that we can now advise and also make sure that this function, which is a devolved function, is taken seriously. For now, the function involving ECDs, including employment, should get deliberate funding from national government through the conditional grants, so that just like equalization fund, in the next 10-15 years, we should not be discussing dilapidated classes where young children are going to mad schools or schools without roofs. It's something that is of big concern. No kaunti-inĩ ya Murang'a mathomo maya nĩ magacĩrithĩtio na njĩra ya gwaka irathi njega na gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ maranyua ũcũrũ. Wadi-inĩ ya Mbiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, MCA Bernard Rũirũto irathi kĩrore rwakĩte, ĩndĩ nĩ nginya mĩcuha ya kĩrĩu ĩrĩa ĩtũmĩte ciana nyingĩ ciende gũthoma. Mwaka ũyũ nĩ tũrekire renovations kana gwamba kwerũhia irathi, nĩgetha tũgĩkĩra mĩcuha hau nja, tũgatigĩrĩra irathi kũu thĩinĩ nĩ iraikarĩka, itiraura, ciana nĩ iraikara handũ hega. Na koguo mwaka ũyũ nĩ tũraharĩrĩirie irathi iria ciĩ thĩinĩ wa cukuru 11 thĩinĩ wa Mbiri. Nĩ irathi ciũkaga nginya kwĩrorerwo nĩ ma MCA na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kuma kaunti-inĩ itiganĩte, tũgĩcemania na kuma kaunti ya Embu. Na kĩrĩa tũngĩvoya thirikari nene nĩ atĩ counties nĩ ciongererwo mbia mũno mwena wa kũthondeka maũndũ ma gĩthomo, tondũ gĩthomo nĩkĩo kĩgananagia mwana wa mũthĩni na mwana wa gĩtonga. Thukuru wa Maragi nĩ ũmwe mũrutani mũnene Phyllis Kamau augĩte arutwo mongererekete na gĩkĩro kĩnene nĩ ũndũ wa maya mothe kũgacĩrithio. Furniture nacio, they are friendly to the kids, koguo twana tuoka koguo no kũtũthomagĩra na nĩ tũiguaga tũiganĩire nĩ ũndũ wa ũguo kĩra irathi hana. The cartoon environment monaga tarĩ o TV marona ĩrĩa matindaga nayo mũciĩ. Nĩgetha tũtigĩrĩre thĩinĩ wa Mbiri yothe mĩcuha ĩno o harĩa mwana witũ arĩ nĩ arĩthomagĩra handũ hena gĩtĩo, handũ ha gũruta ciana citũ gũthoma na kĩo, ikanatuĩka atongoria rũciũ na maprofesa na mandagĩtarĩ, na nĩgetha tũkorwo na ũthii wa na mbere thĩinĩ wa Mbiri na thĩinĩ wa matũũra maitũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.